Nĩ icera rĩa mbere President wa Baraja gukinya gũkũ bũrũri-inĩ. President Kenyatta nĩ atũgĩrĩte icera rĩa Macron akiuga nĩ rĩkũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ na makĩria rũhonge rwa ũgendi. Today, France is our 17th largest trading partner, and my expectation is that France will grow into an even more important trading partner for Kenya as a result of this visit. Mwena-inĩ wake Macron ogĩte Baraja nĩ ũgũteithĩrĩria Kenya barĩ kũbũrana na itoi na kũgacĩrithia ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na kũbũra njeki bonge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. We are deeply committed in working together with Kenya on different topics. First, security, counter-terrorism, and obviously the regional agenda. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya erĩ nĩ macerete kũrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia mĩtaratara rũhonge-inĩ rwa ũkui na mĩbango ĩngĩ ya gũkinyanĩria itugĩ nene cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.